Kawangware ucio nito cimburagia itira nake bwana sana. Retore Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na nĩndĩmwenda na ngamuhe gĩtĩo mũno. Thank you for being a pillar in my ministry kuma kũrĩa CFF Kawangware. Na rwĩmbo rwega rwa gũtũririkania atĩ thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ ndikamĩconorithia. Nĩ igana tũconorithĩtie na njĩra ya kũgĩra andũ arĩa angĩ ndundu. Na ti ndundu cia kũmatigia, nĩ ndundu cia kũmoragithia, cia kũhukithia cioneki ciao, cia kũmatũria na maithori na kũmatũria tũburi-inĩ. Jesu arotũririkana na atuĩke wa gũtũteithia. Nĩ aigana maconorithĩtie thakame ĩno ya Jesu. Kristo arotũiguĩra tha na atũteithie. Nĩ aigana maconorithĩtie thakame ĩno ya Jesu rũcinĩ rũrũ rwega. Na njĩra ya gũkorwo ithaka iria marĩ thĩinĩ wacio na ithaka iria maikarĩire, maũndũ marĩa meciragia nĩ maũndũ mangĩtũma maheo gĩkeno, nĩ maũndũ mangĩtũma maheo gĩtĩo. Mwathani amarora arona no gĩconoko gĩtheri, tondũ icio ciothe no ithaka cia thakame. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie. Nĩ igana maconorithĩtie thakame ya Jesu rũcinĩ rwega na ũndũ wa gũkunyanĩra arata ao, gũkunyanĩra andũ matarĩ wĩhia, andũ matarĩ ũru magwĩkĩte, ũkamathukĩra mũgarũ na ciĩko iria we managwĩkĩra we. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie. Tuona rũcinĩ rwega kĩrĩkĩrĩro kĩao. We have just looked at two characters who thought they were very good betrayers. No rora kĩrĩkĩrĩro kĩao, marĩkĩrĩirie na kuoya mũkanda na kũĩita. Ona ti matiatindĩkirwo nĩ arĩa mageragia gwĩka atĩ no kĩũndũ kĩa macukumire. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie gĩkĩmonithia ciĩko iria mwĩkĩte itiagĩrĩire kũreka mũtũre muoyo rĩngĩ. Ai kamũkanda wĩcuriei kũrwaga gũkinya hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndauga atĩrĩrĩ, no wage gũkorwo woete mũkanda ũkeita na ũtũre na gĩito thĩinĩ wa ngingo yaku. Thamiri yaku ndĩkareka ũhurũke, tondũ nĩũĩ nĩ cioneki cigana wanahukithia. Nĩũĩ nĩ andũ aigana mararĩra as a result of kũbutwo wĩra, and you were used. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie. Ũyũ nĩguo mũtharaba ũrĩa tugaga nĩ tũgwĩkũĩra, nĩ tũkwĩigĩrĩra. Ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Ona Jesu aũkuire na njĩra ya mbere kwamba gũcirĩrwo na kũgĩrwo ndundu, na ti ndundu yarĩ ya kũmũteithia ũrĩa kweneza injiri, yarĩ ya kũmũragithia. Number 2, makĩmenya the one who will help us achieve this mission is none other apart from somebody who is in their camp. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie. Ndakwĩra arĩa wĩtaga arata ũkamenyaga nĩa, tondũ nĩo mahũthĩragwo kwenda kũmenya how is she progressing, how is she faring, family yake thiaga atĩa, nĩ marũaga na mũthuri kana matirũaga. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie. Nawe hĩndĩ ĩyo weraga mũndũ na ũgĩceaga nake wĩcirĩtie it's a prayer partner, nĩ mũrata. Ndauga tũkoretwo twĩna na majudasi maingĩ gũkĩra arata. Jesu arotũririkana na atũteithie kũmenya nĩo mahũthĩkaga nĩgetha ndundu ya kwagithio ya gũteĩrĩrio cioneki ĩtuĩke nĩ gũkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na ithuĩ tũtigũtũra Good Friday tondũ nĩ tũĩ angĩkorwo magereirie Jesu maũndũ mau na kiumĩra arĩ mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ kaburi-inĩ, ona kuo kũrĩa magũthikĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndundu ciao, kũrĩa magũthikĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ikunyanĩra rĩao, onawe ndũgũikara kuo rĩngĩ. Receive ũhoro wa kũriũkĩrio maũndũ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũriũkĩrio cioneki ciaku, kũriũkĩrio kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku, kũriũkĩrio thayũ waku na gĩkeno gĩaku nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twathiĩ na mbere tuona thutha wa Judas kũhũthĩka. He looked at the 30 30s. Asirora ũguo akĩũria, what is this? Rĩu ici nĩcio iratũma ndute wĩra ũrĩa ndaruta. Nakĩo kiugo gĩtheru gĩakorwo gĩgĩtwĩra wega mũno. Acirora agĩciagĩra bata, akĩgeria kũhera, akĩgeria kwĩra andũ acio nĩ ndĩkire ũru mũno, makĩmwĩra ithuĩ nĩ tũrachivire mission. Waikara na the icio 30. Ta imagine wanahũthĩka gũkunyanĩra andũ
ni kindu kiigana atia kindu gitangi guturia kindu gitangi tumaginyo survive kana kindu rithie guguo na nduri thayo nduri gikeno Jesu arotuiguira tha na tuteithie na nikio nageria gucokia matingiacioire acikia ninge kanitha-ini they knew very well ne thendi cikuite muoyo wina thakame ya mundu matingiacioire macikie thiini wa kiondo kia muhothi hamwe na nikio kiugo githeru kia Ngai giatwira mathi makiwagia dudu nigetha macirire mbeca ici cioire thakame tugwika atia nacio na maandiko matweru magethura githaka kia mumbi kiria thikagwo andu na mageta nginyagia umuthi gitagwo githaka gia thakame rucine rwega Ngai arotuiguira tha na atuteithie tondu nukurukuria andu day in day out maikarĩire ithaka cia thakame marĩaga ithaka cia thakame manyuaga ithaka cia thakame citire thayo citire gĩkeno andũ a Ngai citire kũiganĩra citire ũrugarĩ citire confidence thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai arotũririkana rũcinĩ rwega na atũteithie nĩgetha rĩrĩ kaba ngorwo ndĩ na kĩndũ kĩnini no nĩ kĩndũ ingĩtĩĩra na ndĩrahĩre thĩinĩ wa Ngai tondũ no kĩhe thayũ gũkĩra mwathani andora arĩ igũrũ akaroraga akona ngari ĩrĩa ndĩratindĩka nyũmba ĩrĩa njikaire nĩ gĩthaka gĩa thakame tu wĩikare ũkĩmenyaga gĩthaka kĩu gĩa thakame twerwo nĩ gĩa gũthikanwo wĩikare ũkĩmenyaga nĩ cioneki cia ciana cigana ũthikĩte thĩinĩ wa gĩthaka kĩu gĩa thakame wĩikarĩire nĩ cioneki cigana Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie nĩ maũndũ maigana ma goro ma ciana ciaku wote ũgathika just because of what you did. Was it worth? Was it worth? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere celebrate the power of resurrection Ngai aragũteithia gwĩcokera na kwĩyũria ũndũ ũcio wekire rĩ na kĩrĩa werĩirwo rĩ was it actually worth? Ngai arokũiguĩra tha na agũteithie nĩgetha wĩyaũre gĩitũ kĩrĩa gĩtũraga thĩinĩ wa ngingo yaku kiu gĩtũraga gĩkuohete gĩtikareka ũthiĩ mbere kana ũthiĩ thutha gĩtikareka yani nĩ ũrĩ warora mũndũ wĩna indo ndarĩ thayo Jesu arotũiguĩra tha ndarĩ gĩkindĩrio Kristo arotũririkana na atũteithie rũcinĩ rwega tũkũrũ nĩ gĩthaka gĩa thakame wĩikarĩire rũcinĩ rũrũ rwega kĩmwathani atũririkane tũrathoma Mathayo 27 tondũ ũhoro ũyũ nĩgetha tũkũngũĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tũmenye harĩa Ngai witũ atũrutĩte nĩgetha rĩrĩ kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria na nĩ mũgĩre ndudu kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria na nĩ mwarahũrĩre mbara kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo na nĩ mũkunyanĩre na nũĩ rũa rwa gũkunyanĩrwo nĩ mũrata ũrĩa rũrĩ rũũru Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie ithuĩ tũtihana Jesu nĩ amenyaga piũ it was the only way no ithuĩ nĩ tũtigagwo twĩna ruo rũingĩ mũno angĩ makaingĩra nginya depression as a result nĩ igana rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũmĩte kaburi-inĩ na njĩra ya kũmakunyanĩra kĩmwathani atũiguĩre tha na atũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ ũgatigagwo ũkĩgana ũkĩraha nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩnakĩo kumbe nĩ gĩthaka gĩa thakame na nĩũĩ thakame reke ngwĩre nĩ njũru tondũ nĩyo yatũmire Ngai arie akĩũria Kaini atamwĩrĩte akĩũria Kaini where is your brother nĩ ũndũ wa kũigua thakame ĩkĩmũrĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thakame ĩyo ĩrĩkũ mwathani angĩkorwo akĩrĩra akiona ũguo akiuga ĩno rĩ nĩ ĩrarĩrĩra nĩ ĩretanĩra harĩ mũndũ ĩretanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega mũno Ngai agĩta Kaini akĩmũria Kaini where is your brother nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũraga thĩinĩ wa gĩtagwo gĩthaka gĩa thakame nake mwathani arageria gũkũria where is your colleague where is your brother where is your churchmate where is your fellow servant thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thakame reke ngwĩre ti mwago thakame ndĩngĩitĩka thĩ ta ya mũndũ ya mũndũ wa Ngai ndĩngĩitĩka thĩ ta ya nyamũ nĩ yaragia na yarĩkia kwaria nĩ ĩgĩraga na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ very careful
Rĩrĩa tũgũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũgũtũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arotũra tũiguĩrĩire tha na tũteithie. Na nĩ ũraimagine Kaĩ nĩ akĩrora akĩarĩria Ngai arrogantly akĩmwĩra, was I meant to take care of my brother? O ta ũrĩa ũngĩkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũranjũria na nĩ ũramenya nĩ wahũthĩkire ũguo, niĩ rĩ, do I even care? Ũcio ũkĩrĩ thĩna wake. Ke ngwĩre nĩ thĩna wake ũmũthĩ. But a day is coming and it will be your problem and your problem alone. Ũgakorwo wĩ thĩna waku na thĩna waku na njĩra nene na ruo rũingĩ mũno na maithori maingĩ mũno na kũgiĩka kũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa gĩthaka kĩu gĩa thakame kĩu wĩikarĩire, thakame we kambĩrĩrie gwĩtia, thakame we kambĩrĩrie kwaria, Jesu arotũririkana na atuĩke wa gũtũiguĩra tha na gũtũteithia nĩgetha tũhonokie our generations na ũndũ wa ciĩko citũ o mũthenya. Handaga kĩrĩa ũramenya, when you sit on the other side na wĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgetha, you will harvest joyfully. Nĩ ũkagetha wĩ mũndũ mũkenu na wĩ mũndũ wĩna thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩtheru kĩega gĩtũraga wega mũno thĩinĩ wa Genesis. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai, tondũ thakame ndĩkĩgũre ti mwago, waigua gĩgĩtwo gĩthaka gĩa thakame, na nĩ mamenyaga matingĩhũthĩra mbeca icio gwĩka ũndũ ũngĩ, tondũ thakame nĩ ĩrĩhia, thakame nĩ yaragia, thakame nĩ ĩtagia. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie. Nĩ wega wĩyũrie wĩitĩte cigana, na ngwĩraga rĩrĩa ũgwĩciria ũhoro wa thakame ũgeciragia nĩ ngoro cigana ciraura na kũu thĩinĩ as a result of your words. Nĩ ũrĩa wamathinĩkanirie na ciugo, nĩ ngoro cigana iraura rũcinĩ rũrũ rwega, no pati ya thakame ĩrĩa ĩratũma Ngai witũ arĩ igũrũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere kũririkana the power of resurrection. Akũria, we ũrathikĩrĩria wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, where is your brother? Where is your sister? Tondũ ũcio arakũria nĩ aramenya wega mũno moko maku nĩ mahũthĩkire gwĩka maũndũ marĩa wekire, gũtũma akorwo akĩona ruo rũrĩa arona, gũtũma akorwo agĩthiĩra wheelchair-inĩ ĩrĩa aikarĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo Pastor Joyce atũinĩra rwĩmbo rwega mũno, auga we mwene, ndigaconorithie thakame ĩyo ya Jesu, nĩ tũmĩconorithĩtie tondũ Mwathani moko mau tũmoyagĩra nĩmo maratũma agũtũria where is your brother. Na ithuĩ because we are very arrogant na tũreciria Ngai nĩ mũndũ, o ta ũrĩa tũgeragia kwĩhitha andũ tũgeciria Ngai witũ rĩu ahana mũndũ, nĩ tũmũpurĩte to that level atĩ no tũmũblind, tũmũtukanie. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie rũcinĩ rũrũ rwega. Ithaka cia thakame Ngai arotũteithia gũthama, Ngai arotũteithia gũtigana nacio itanakinya gwĩtia, itanakinya kwaria gĩkuũ kĩu gĩtanĩtio nakĩo. Jehova arotũteithia kwĩra Mwathani, niĩ ndigũikara rĩngĩ gĩthaka-inĩ gĩa thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame ya mũrũ wa nyina na Kaini ũgwĩtwo Abeli yarĩrĩire Ngai ĩrĩ thĩ, we mwene arĩ igũrũ akĩmũigua na yamũrĩrĩra. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa amũririo na gũtuĩka nĩ amwarĩirie ũguo amwaregeria arrogantly, maandĩko maugaga akĩmũruma na akĩmwĩra, nĩwona wĩra ũcio ũrutaga wa moko ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa na mĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. He cast the ground for him. Rũcinĩ rwega nĩigana marathikĩrĩria, tũkorwo watũũra ũgeragia kũmathana ndũrĩ kĩndũ ũkanyita tondũ moko maku matũire manungaga thakame. Nĩ harĩ andũ Jesu atũũraga akũragia where is your brother? Na brother yaku ti brother ũrĩa mwaciaranĩirwo nake, nĩ mũndũ ũcio wakũnyanĩire wĩra-inĩ, nĩ mũndũ ũcio wakũnyanĩire ũtungata-inĩ ũyũ tũrutaga, nĩ mũndũ ũcio. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie rũcinĩ rwega. Ngwĩre thakame Ngai atua kũmĩrũĩrĩra ndarĩ itherũ, Ngai arotũririkana na atũteithie. Atua kũrũĩrĩra Jesu atũmire mũndũ ũgwĩtwo Judas athiĩ oe mũkanda akeitĩre nyũmba, mũndũ ũgwĩtwo Ahithofeli nĩ ũndũ wa gũtũma ngoro ya Daudi yure, nĩ ũndũ wa gwĩciria I have been of so much help in your life, so ndĩrenda gũkwĩra ndakweherera ũguo njeherie ũũgĩ ũyũ na kĩrĩa ngũheaga. I know ndũrĩ kũndũ kũnene ũngĩthiĩ, nĩ ũndũ wa kũreka ngoro ya Daudi arĩ mũthamaki yure. Kiugo kĩa Ngai kiugaga athiĩ kũheana kĩrĩra kũrĩ Absalom gĩkĩaga gwĩkĩrĩrwo. Na nĩkĩo twarĩkĩrĩria na kuona atĩrĩrĩ,
Maandiko maugaga nake akĩingĩra thĩinĩ wa ndigiri yake agĩthiĩ nginya mũciĩ akĩitĩra kuo tondũ thakame ndĩrĩ itherũ arĩ na ariũ a ithe witũ no ĩgũtũũria ũrũraga ta Kaini no ĩgũtũũria ũmathaga na ndũrĩ kĩndũ ũkagwatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na wagwatia gĩkaga gĩkeno gĩkaga thayũ Mwathani arotũiguĩra tha na atũteithie rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩthaithaga Ngai nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa tũitĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa tũitithĩtie Ngai agĩe na ihinda rĩa gũtũiguĩra tha na gũtuonekanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgũkorwo na rũcinĩ rwega kũrĩ thakame ĩrarĩra concerning Kenyans concerning the entire nation of Kenya Ngai arotũririkana rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩgetha tũtikae gũconorithia thakame ĩno nĩ ya goro ĩna bata mũno ĩrĩ hinya mũingĩ mũno ingĩambĩrĩria gũtwĩtia icio ingĩ kũrũgama gũtetera icio ingĩ twanaitithia oro ũguo tũgĩciria gwĩ kũndũ kũnene mũno tũthiĩte tũkorwo harĩa tũngĩkorwo ti handũ hega oro na hanini Kristo arotũiguĩra tha na atũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kona mũndũ ũranjĩra etagwo Emma Mũcangira njũrĩ about the other man who committed suicide you read which book you thought maybe 2 Samuel chapter number 15 and gũkorwo gĩ-confirm whether it's 2 Samuel 15 or 17 but ũgĩthoma kumia 2 Samuel 15 ũikũrũkia nayo ũguo twarane karũgano kau nĩ story gathaka mũno rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo nĩgetha we ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwega no tũraga na attitude ya kwĩrũma kĩni kuga nawe nĩ aratigire nĩ akũnyona menya no ũrerũmĩra kĩni tondũ wahota gũkorwo ũrerũmĩra kĩni mũndũ ta Daudi ũĩ gwĩta Ngai na kwĩra garũrania kĩrĩra kĩa Ahithofeli gĩtuĩrimũ mũtheri ndũkareke gĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndĩmwaragĩria ũguo nĩgetha Ngai atũteithagie gũikaraga tũrĩ free na kwagaga kuohagwo nĩ maũndũ marĩa mohaga andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo magagũtũũria na ruo na thĩna yet it was just a prayer away no gwĩta no ngĩtanire tu na Ngai agĩe na ihinda rĩa gũkũigua na gũgũthikĩrĩria agarũranie kĩrĩra kĩa Ahithofeli thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gĩtuĩke ũrimũ mũtheri kĩage gwĩkĩrĩrwo nao marora mona gĩtinekĩrĩrwo oi mationaga bata wa gũtũũra rĩngĩ matũraga na disappointment na frustrations nyingĩ magerie imagine their missions have been frustrated by God yani matanya mao methugunda mao gũgũcirĩra kwao nĩ kwaharaganio nĩ Ngai we mwene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo cihandĩte wega thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 27 tũrathoma Mathayo 27 rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai mũtheru na nĩ endo theru arotũteithia kwaga gũconorithia thakame ĩyo na ithuĩ nĩ tondũ wa thakame no tũhote kumagara gũthiĩ na igũrũ na itherero ona ithũĩro gũtarĩ mũndũ ũngĩtũũria kĩũria tũkĩnyitanĩra na Phyllis Buthia rũcinĩ rũrũ rwega cihandĩte wega thaa igĩrĩ erũkĩtie ndagĩka 28 nĩ ihinda rĩa ũmwe witũ gwĩcokera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo njarĩrie kũhĩtũkĩra 20014 na ũnjarĩrie